we are here as champions. So there's no mentality like we are fearing anybody. We are here to prove a point that we are the champions. We deserve it. But I think everybody is just aiming at the guys who are defending, the winners. So I can see everybody is talking about us. We want to have new winners, and even us, we are believing that we have to defend our cup. Vihiga Boys onao ni magatire tigiti wa semi-final thutha wa gukuneka Bwake Boys kuma Rift Valley na pointi 5-3. Tunajua kitu imetuleta hapa, tumekuja kubeba hiki kombe, na hiyo mechi ya nusu finali tutashinda na tutaingia finali pia tutashinda. Za jana na leo hajacheza vizuri sana. Sasa tutazungumza tuone weakness iko wapi, tutatue kwa sababu hajacheza mchezo wao vile huwa inafaa wacheze. So hopefully tukifika semi-finals watakuwa wamefika hiyo level. Muthako-ini wa handball Njorua cia Kibũrũri mwena wa Imwana St Luke Milidi ni magatire tigiti wa raundi ya keri thutha wa kuhota Kamito na pointi 37-20. Na Njorua a rũgũrũ rwa bũrũri thukuru wa Moi Girls Kamusinga mahota ngucanio ya keri kirumanĩrĩrio muthenya wa ũmũthĩ makihota Sacred Heart Kieni Girls na pointi 34-16. Wins that you have just got right now, and you are planning to aim higher for the next match tomorrow to win that game. We know that everyone here came as #1 from their region, but you are aiming high for that trophy. Game imekuwa sawa, tumecheza na Moi Girls Kamusinga ambao ni defending champions kwa mara nyingi. We are upcoming team ambayo inakuja kwa uzuri sana. Na natumai miaka inayoendelea kwamba tutaendelea kushindana vizuri. Mubira-ini wa ikabu mwena wa Imwana ahotani a gikombe giki maita maingĩ makiria timu ya Laser Hill ni makunĩkirwo na ikabu 64-56 nĩ thukuru wa Lukenya. Naguo mwena-ini wa airĩtu Butere mahota M-Pesa Academy na ikabu 66-27. Mashindano maya ni magathie na mbere muthenya wa rũciũ thukuru iria iranyita itemi getha mweke wa kũgata tigiti wa raundi ya keri mbere ya mashindano maya gũtirĩhwo muthenya wa Jumamothi. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyũkabi. Mathako ma thukuru cia secondary wareherwo ni Brookside. Brookside Secondary School Term 1 Games, nurturing youth talent. Na mwirori mwende riboti ya mathako ni egũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩgũcokia mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũmbi wa Chege ũndũ ũmwe na Brian Mwai nĩguo gũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere hihi kwanyu kana kũringana nawe icera rĩa mũtongoria wa bũrũri gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrarĩ na umithio ũrĩkũ kana mũthemba ũrĩkũ. Nĩririkana kwaranĩria na ceceni ya Kameme TV ũndũ ũmwe na K24 kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria na ndũmĩrĩri ciaku nĩ imwe cia iria igũkorwo igĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ndereti iria igũkorwo igĩkinyanĩrio. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, ũthiĩ na mbere kũgĩa na wĩroreri mwega. Ũtukũ mwega.